Nakuhingirie mahoya maria mothe hoete ndaga gucokeria ngatho mwiroreri na muthikiriria witu haria hothe ungikorwo ri na ngagikunyita ugeni thiini wa tabarĩra ĩno ya mwanya umuthi turakumemerekeria imwe kwa imwe kuma guku Karen na ngagikorwo ndi mutiku muno ni undu wa gugicokereria na mururumo na twina mutongoria wa ruriri rwa Gikuyu twina mutongoria wa kĩama kĩa DCP Deputy President wa bũrũri wa Kenya wa Kerry Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na tugite guku nigetha tukorwo tukiaraniria o maundu maigano na nitukoria maundu ma ruriri nitukoria maundu ma bururi na kiurio ungikorwo nakio no ngurie na giteo kinene muno ukorwo gitwikiria nitukorwo tukiona maundu maria mothe ugikorwo kigweta na mamwe no tukorwo tukimanengera mutongoria nigetha akorwo akimaririria reke ngunyite ugeni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wi mwega rucini ruru actually ona Kenya be ona ngugeithie na kindi cia mwaka mweru wi mwega happy new year thank you muno gatonye ndi mwega mwaka mweru na karibuni guku kwa Reverend Docas na ni mweka yari gutorokera mwaka mweru na njire athikiriria itu na eroriria itu ni ngumendera mwaka mweru mwega ndimere happy new year na andu aitu othe kuria mari maratuthikiriria maratwirorera kuma kuria Loitoktok ukaguku Kibiku kuma hau aria mekuria Mpeketoni aria mekuria Lodiani aria mekuria Burnt Forest aria meguku gitaro ya gatagati kuma Nyeri guku Kirinyaga Murang'a Kiambu Nyandarua kuria Nyaikuru kuria Laikipia kuria Meru kuria Embu kuria Tharaka Nithi guku mucii wa Nairobi na guku Kajiado ndimendete na ni ndakenate ndina mweke wa kwaranĩria na andu aitu andu a nyumba itu mwaka mweru nigetha turanie guikairie atia turorete naku nyumba ino itu maundu mayo mahiana atia na nigetha tugieka riko tugithie mbere niguo thank you nigu tunyita ugeni guku na reke twambiririe na maundu maria mambagiriria mwaka ukiambiriria of course undu umwe ni uhoro wigie githomo no uhoro wa githomo ni waritio muno rucini ruru niguo aciari aria mena ciana iria ingira senior school niguo mena mihango mingi muno ona no kwa ingi maratuthikiriria me thavari-ini magitengeria ciana thukuru kaundu gaka ka uthathaurania na uthurania wa ciana uria cikuingira mathukuru ni kaundu waritie no koiga gutikoretwo gugithie wega taita twambiririe hau utwire thank you muno gatonye githomo ni kindu kia bata muno na githomo nikio kiigananagia andu othe mwana wa muthini na wa gitonga magatuika kindu kimwe ni Rigathi wa Gachagua aria Ngai andeithitie ngakinya haria nginyite utongoria-ini wa bũrũri wa Kenya ndingikinyite hokorwo ndiathomire twari andu athini muno twakaciarirwo nyumba ya nyeki no baba witu na mami witu nimatuthomithirie na gutire kindu kingi muciari angihe mwana tondu migunda ria twatigagirwo ni aciari ni twaingihire muno ekegano egithira riu andu maheagwo point tu hawako koguo muciari wothe ni wendo wake na ngoro ya muciari wothe angienda kungihotekeka mwana wake aheo githomo aciari aitu gatonye na aria mari mbere yao ni marutite wira munene muno wa gwaka macukuru mega muno guku nyumba-ini itu na aitu makeheana migunda ya gwaka macukuru nie kundu gwitagwo Rititi kuria Mathira bari ya Gachuri ni kuo mai mathaumite ni yaheanire mugunda eka 150 kuria cukuru baire tuwetagwo Gadu Girls wakitwo yaheanirwo ni muhiriga wa mai matha kundu guku guothe guku Kiambu Alliance haria yakitwo guku Gikuyu ni andu maheanire mugunda ucio cukuru icio igiakwo ni missionary andu magicoka no kuririkana hindi ya 1970s 60s niguo horo wa harambe warehirwo ni Kenyatta wokire gugikwo harambe nyingi muno muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki kurio thaya miaka yake 40 ya utongoria aturaga kuu harambe cia macukuru agiaka Uthaya Girls Mahiga Girls Ferithia Girls kundu wiro kirutwo wira muingi muno ngithie guku Murang'a Kaguia Mugoiri aciari acio maheanaga migunda yo na magaka cukuru icio nigetha ciana ciao ithome na cukuru icio igikura muno na ikiagira muno na ni undu oguo wa cukuru icio kwagira nini ciacio cingituo national no ni gwacokire andu makigarura cukuru ciari cietagwo provincial cukuru ta Gadu yari provincial yathiaga ciana cia gitaro gitu na nini kumanja
cukuru ta Mugoiri Girls yari provincial cukuru Kianyaga High School Kabare Girls ciarĩ provincial atĩ nĩ irateithia andũ arĩa mekũu cukuru icio ciothe citũ iria njega ciothe igĩtuo national ikĩhingũrĩrwo andũ othe na no wega harĩa haramakia andũ aitũ Gatonye nĩ atĩ nĩ kũbangĩtwo mũbango mũkari mũno ma principal nĩmo mathiaga kuoya ciana gerio gĩathira rĩu iroyanĩrwo Nairobi na computer nĩ andũ a Jogoo House rĩu gagĩkora atĩrĩ Gatonye na nĩho niĩ ndĩrauga na andũ marageria kũgarũra ndĩrauga atĩrĩrĩ gũkũ Alliance High School kana ka hau Thogotori kena max 70 na gakĩihũria nĩ kaugĩte kangĩenda gũthiĩ Alliance na nĩ kanyita max 70 na kũraigĩrwo na max 65 nĩ kaimwo nafasi yona nĩguo kahoete na cukuru wĩ harĩa nĩ karawona gatwarwo cukuru wa ndĩ Kitale nyina agatwara gakomborera kanyũmba gaikarage na thutha wa nduka no mwana ũngĩ wa kũndũ kũngĩ atĩ tondũ gĩthomo kĩao gĩthĩ nĩo kana max 50 aheo cukuru gũkũ Alliance teto icio nĩcio ndĩrauga ti njega na nĩ ikwenda kwarĩrĩrio na niĩ nĩ ndĩramaka tondũ gũkorwo nĩ ambunge aitũ mathurĩtwo gũtirĩ mũndũ ũraria ndeto icio kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno kĩa aciari na ciana citũ ciothe iria irahĩtũkire nĩ nini mũno iraheirwo nafasi ya macukuru marĩa aciari ao makire cukuru meroragĩra makĩhĩtũka matwarĩtwo cukuru cia ndĩ na mũndũ nĩahĩtũkĩte na akahĩtũka na njĩra nene mũno rĩu rĩ ngagĩũkĩrĩrwo nĩ andũ arĩa gũkũ Cumarĩ Gachagua nĩ mũkabira arauga cukuru cia Gĩkũyũ-inĩ rĩ irio nĩ Agĩkũyũ peke yake niĩ ndirauga ũguo niĩ ndirauga atĩrĩrĩ mwana ũrĩa ũhĩtũkĩte wega gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ erirĩirie gũthiĩ cukuru Gĩkũyũ-inĩ yakirwo nĩ aciari ake rĩ nĩ aheo kanya athiĩ athome kũu arenda tondũ nĩ ahĩtũkĩte wega na cukuru ĩyo rĩ yakirwo nĩ aciari ake namba 2 andũ acio me kũu gwa Cumarĩ rĩ mahetwo mbeca makĩria ya ciringi tiririoni 1 kuma rĩrĩa Ugatuzi gokire 2013 no matiakaga macukuru gũtirĩ cukuru kũu ũngĩthiĩ kũu bũrũri ũcio nĩ werũ mũtheri ũtarĩ cukuru ona ĩmwe no marenda ciana ciao ciũke gũkũ gwitũ na marehũra gĩthũri makiugaga nĩ a Kenya na ciana ciao no nginya ithomere gũkũ tũragirio nĩ Gachagua nĩ mũkabira kaya tarenda ciana cia Cumarĩ ciũke gũkũ niĩ ndirauga ciana cia Cumarĩ itigoke ndirauga atĩrĩrĩ andũ a Garissa na Mandera na Marsabit rĩ na Wajir rĩ mbeca ici mahetwo nĩ make cukuru njega ciana cia gũkũ Kiambu ithomere kuo nĩgetha imenyanĩre ciana cia Cumarĩ o ũrĩa gũkũ twakire macukuru mega rĩ onao nĩ make macukuru mega no rĩu andũ acio handũ ha gwaka macukuru na mathibitarĩ rĩ makaga nyũmba gũkũ Isiri na gũkũ South Sea na matiumaga gũkũ Nairobi maikaraga gũkũ Nairobi no inegene mekanua mũno makiuga ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũigananio turauga atĩrĩrĩ andũ othe nĩ make macukuru mega ũrĩa ithuĩ twakĩte ona ithuĩ nĩ tuongerere macukuru no nĩ turauga atĩrĩ marĩa twakĩte na nĩ mega rĩ ciana citũ cia nyũmba itũ iria ihĩtũkĩte wega na nĩ cirerirĩria gũthiĩ macukuru macio makirwo nĩ aciari ao rĩ mĩgũnda yarutirwo nĩ agu ao rĩ ciana icio nĩ iheo mweke igũrũ wa hau Gatonye rĩ aciari aya rĩu tiga ũhoro wa cukuru ndĩraririe na mũciari hwaĩ mwana wake etĩtwo Mĩrĩhio Girls aranjĩra rĩu ahũthĩrĩte 110,000 tondũ indo iria ũragũra ũkerwo ũthiĩ ũgũre uniform karai kĩbũyũ kĩna tondũ thirikari nĩ yatigire kũrehe mbeca cukuru cia capitation president araria tunda kanua no nĩ maheri marĩa make gũtirĩ kĩndũ arehete cukuru icio na ciaheo capitation mwaka ũcio ũngĩ itiaheirwo ma principal mena mathirĩ manene mũno gĩthomo nĩ gĩathũkire nĩ makĩrire yamakire mũno ndĩronire Ruto na kĩndĩ kĩmeko ũrĩa ũthaya magĩkumia Mwai wa Kĩbakĩ ũrĩa arĩ mũndũ mwega ũrĩa arĩ mũndũ wa bata no mũtwenderera inainirie tondũ rĩrĩ ona nĩ kũmũnyũrũria tondũ rĩrĩ Mwai wa Kĩbakĩ arehire gĩthomo kĩa bure gĩa primary na nĩkĩo ciana cingĩ ciahotire gũthoma andũ acio rĩrĩ mĩaka 3 rĩ nĩ mathũkĩtie wĩra ũrĩa wothe Mwai wa Kĩbakĩ arutire wa kũrehe gĩthomo kĩa bure magacoka gũthiĩ ũthaya kũrĩa Chinga kũhenia andũ
ati uria mendete Mwai wa Kibaki na uria wira wake wari mwega na uria meriragĩria kũhiana ta Mwai wa Kibaki ũngĩrirĩria kũhiana ta Mwai wa Kibaki na wira uria Mwai wa Kibaki arutire mĩaka 10 wothe ũrathũkirie na mĩaka 3 njuge gĩthomo gitũ gĩothe nĩ gĩathũkire gĩa primary school kĩrĩa twarehirwo nĩ Mwai wa Kibaki gĩthomo twarehirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta kĩa day secondary rĩu kũratuĩkire nĩ gĩkũrĩhwo mwaka ũyũ ciana cia day iria irathiaga no irio iragũraga rĩu nĩ kũrĩha irarĩha gĩthomo kĩa university gĩathondeketwo wega ũrĩa ciana irĩkombagĩrwo mbeca nĩ nyamũ ĩtagwo HELB rĩgĩathũkire ciana nyingĩ irĩ mũciĩ koguo njuge atĩrĩrĩ twĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ gĩthomo gĩkĩ kĩngĩthũka ciana citũ nĩ ciona ũru na niĩ ndarora rĩ hena njama nene mũno ya kũhotomia ciana cia rũrĩrĩ ta rĩu gũkorwo nĩ cukuru ici nene rĩ ta Mang'u rĩ nĩkuo kũrathomwo engineering maũndũ marĩa manene mangĩtũma tũgĩe na ciana professional school mbere ciana citũ ciagĩrĩirwo gũthiĩ gũthoma kũu ithomere engineering rĩ nĩ tuona ũru kũrĩa kũrathomerwo pilot nĩ ciana citũ itiroyo kũrĩa kũrathomerwo ndagĩtarĩ ciana citũ itiroyo ciana citũ iratũmwo na kũu werũ-inĩ na kũu mahuti-inĩ kũndũ gwĩ cukuru itarĩ njega itarĩ library itarĩ laboratory na ciana ici nĩ ihĩtũkĩte na ciari yao nĩ makĩte macukuru niĩ hau nĩho ndĩrauga gũtiagĩrĩire President aroigire nĩ ũkabira ũrarehe maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na ũndũ ũcio na mũgawanyiko araugire nĩ ndĩrarehe ũkabira tondũ harĩ William Ruto ũkabira nĩ rĩrĩa Mũgĩkũyũ ateterwo Mũgĩkũyũ akĩhinyĩrĩrio no wega na gũtirĩ thĩna ũguo ĩyo nĩyo siasa yake rĩrĩa twamũthuraga ndaugaga tũrĩ akabira augaga tũrĩ andũ ega mũno atwĩraga ngwana no rĩrĩa tũranjithia kũmũkararia anjia gũtũhinyĩrĩria rĩ atũkunyanĩra ta rũrĩrĩ rĩ anjia gũtũhatĩrĩria rĩ anjia kũnyarira nyũmba itũ rĩ akauga tũrĩ akabira rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ rũrĩrĩ rũrũ rũkarĩrĩrio nũ andũ a Baruhia mangĩaria ndeto ciao rĩ gũtirĩ mũndũ ugaga nĩ mararia ũkabira cumarĩ ũcio mũndũ mwa wangĩhutio rĩ mambarũkaga ta cimba makarĩrĩria mũndũ wao no Rigathi wa Gachagua angĩarĩrĩria ciana cia gũkũ cia rũrĩrĩ rĩ auge nĩ irahinyĩrĩrio itiratwarwo wega rĩ akerwo nĩ irarehe ũkabira thĩinĩ wa gĩthomo niĩ Gatonyi angĩkorwo kwarĩrĩria andũ aitũ nĩ ũkabira nĩ ndetĩkĩra ndĩ mũkabira na ndingĩconoka na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndingĩka Gatonyi tondũ rĩrĩ andũ arĩa mathurĩtwo rĩ ma MP rĩ na maseneta nĩ magũrirwo nĩ Ruto nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩria andũ ao wĩra ndĩraruta wa kwarĩrĩria andũ aitũ ũhoro wa gĩthomo rĩ ũngĩrarutwo nĩ ambunge ũngĩrarutwo nĩ maseneta no gũtirĩ ũraria rĩu ciana ciitũ cionete thĩna gũtirĩ mũndũ ũngĩaria no njaririe njĩre William Ruto atĩrĩrĩ angĩkorwo kwarĩrĩria nyũmba ĩno itũ kwarĩrĩria ciana citũ kwarĩrĩria maũndũ ma andũ aitũ a biacara ũcio nĩguo wĩtaga ũkabira na nĩguo tũmaga uge Rigathi wa Gachagua nĩ mũkabira rĩ nĩ ndetĩkĩra ndĩ mũkabira ndũkuona kaũndũ gaka kakĩiyũkio kũndũ kũrĩa kũngĩ ũhane karĩ karũri wekĩrwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkabira rĩu Gatonyi rĩ mũndũ no nginya erutĩre kũnyarirwo ahonokie nyũmba yao rĩu ndingĩtigĩra gwĩkĩrwo rũri atĩ ndĩ mũkabira ngire rĩ nyũmba ĩno itũ ĩngĩthiĩ nakũ Gatonyi niĩ nĩ ndĩrutĩire nduĩke mbũri ya igongona njĩtwo ũrĩa ngwĩtwo njĩtwo mũkabira hũrwo nyarirwo njĩkwo ũrĩa wothe ngwĩkwo no rĩu nyũmba ĩno rĩ Gatonyi rĩ MP nĩ mamĩtiganĩirie senator nĩ mamĩtiganĩirie magavana nĩ mamĩtiganĩirie nĩ yatiganĩirio nĩ andũ othe rĩu niĩ mwene ndingĩkĩyenderio guoya rĩ atĩ njugĩrĩrio ndĩ mũkabira ndĩtigĩre rĩ atĩ njĩkĩrwo rũri ta Kagogo atĩ ndĩ mũkabira ndĩtigĩre ndĩkũnje rĩ ngire rĩ nyũmba ĩno itũ ĩngĩthiĩ nakũ ĩngĩarĩrĩrio nũ no nginya hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwĩna mbara rĩ gũkorwo na mbũri ya igongona niĩ Rigathi wa Gachagua nĩ nderutĩire ngiuga nĩ ndeheana nĩ ndehotha kwĩ rũrĩrĩ ndĩrutĩirie harĩa Ngai akũhota tondũ niĩ ndarora nĩ ndĩrona kwĩna ũgwati na nĩ ndĩrona tũbangĩirwo maũndũ matarĩ mega nĩ ndĩrona ciana citũ ikĩhotomio nĩ ndĩrona ciana citũ ikĩnyarirwo nĩ ndĩrona biacara citũ ikĩninwo na niĩ ndingĩaga kwaria tondũ ndingĩaga kwaria nĩguo gũthũka mũno makĩria in fact tũkinyĩte harĩa tũrĩ maũndũ marĩa tũrabangĩirwo nĩ moru mũno no kwaria gwakwa nĩ gũteithĩtie kiasi at least andũ aitũ magĩthiĩ kũbutwo ndaria rĩ magakinya buriki kidogo nĩ mabutĩtwo aingĩ mũno tondũ ngĩrĩ o nyiki ndĩraria ndĩ nyiki ndĩ na mbunge achache no niĩ nĩ ndĩkĩrutĩire na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndingĩka na njĩre nyũmba itũ niĩ ndikũmaka na ndigwĩtigĩra na ndikwenderio guoya na no gũthiĩ na mbere na kũmĩtetera tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ rĩu ũngĩkĩmĩtetera no gwĩciria ndũrĩrĩ cia bũrũri na wĩ mũtongoria wa kĩbũrũri nĩ tuonire nginya DCP ĩkĩhotana kũrĩa gĩtĩ kũrĩa Narok nĩ gwĩciria andũ aya angĩ no makinye handũ mambie gwĩciria
karuri gakorekirwo nĩ kama na ũngĩka atĩa kweheria aca gatonye kũrĩa Shumari-inĩ rĩ ũmũthĩ ũrĩ Gathiwa Gachagua nĩ ũrĩ igũrũ mũno Shumari wothe ũrauga Rigiji nĩ mũndũ wa bata ndeto ciaragia nĩ ndeto cia ma gũkũ gũtirĩ cukuru gũkũ gũtirĩ thibitarĩ gũtirĩ bara gũtirĩ maĩ tuhetwo makĩria ya trilioni ĩmwe atongoria aitũ maikaraga Isiri Rigiji twarĩrĩrie andũ a kũrĩa Western Kenya rĩ mararia ũguo ndĩraria tondũ me macukuru maingĩ mũno cukuru ĩtagwo Mkumu Girls cukuru ĩtagwo Fred's Kamsinga cukuru ĩtagwo Musingu cukuru nyingĩ njega onao maranegena ũguo andũ aitũ maranegena in fact nginya kwa Jaluo makete cukuru andũ a Jaluo nĩ makire macukuru mega mũno Baruya nĩ makire macukuru mega mũno na Ikamba ndĩrarĩ kuo andũ a Ikamba mararia ũguo ndĩraria in fact gũtirĩ mũndũ tigene Ruto na andũ ake marauga atĩ ndeto icio direction cia ũkabira rĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe nĩ iretekania nani na ikauga ndĩmarĩrie tondũ rĩ meguoya matiaragia atongoria ao meguoya nĩ maingĩririe heho gũtirĩ mũndũ ũngĩaria tarĩu kũu gwa Shumari marakena mũno ngĩrora mitandao makiuga Gathiwa Gachagua twarĩrĩrie gũkũ tutiaragia nĩ twahotereirio andũ aitũ nĩ matwendirie gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarĩrĩria koguo niĩ ndirĩ na wasiwasi atĩ Akenya no mangue ũru no ngĩkĩrora Gatonye ũmenye Ruto ndeto ciaragia itirĩ kũrĩa irĩ DCP ĩrarũgamirie MCA kũrĩa Narok kũrĩa kwa Maathai ĩrahotana tondũ Maathai rĩ nĩ manyendete na nĩ moĩ ndĩ mũndũ mwega nĩ ndĩmaragĩrĩria magĩtunywo mĩgũnda DCP ĩrarũgamia mũndũ kũrĩa Kwisero kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kisa East thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega DCP ĩrahotana gũkũ Nairobi Kariobangi North MC ũgwĩtwo Wanyoike arathurirwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe koguo rĩ tigeni William Ruto arajugĩrĩria na arakĩnjugĩrĩria tondũ nĩ ndĩmũĩ mũno nĩgetha ngire nĩgetha nine nyũmba itũ na ndingĩkira tondũ ndingĩkira nĩ akũmenina na ndingĩtĩkĩra tũkĩrĩkia maũndũ macio ma gĩthomo kũmwe nĩ twetĩkĩra nĩ magũtiakĩtwo cukuru ona tũkĩaragia ũhoro wa ũthathaũrania mwega tũgĩtetera rũrĩrĩ ciana cia kũu cio rĩ to gũtirĩ thukuru mabatiĩ gwĩka atĩa in the meantime rĩu Gatonye rĩ niĩ ndirauga ciana icio itigoke gũkũ ndĩrauga iria ihĩtũkĩte wega ciũke no ti iria ciĩna marks ciĩthĩ rĩ cioe nafasi ya ciana citũ iria marks irĩ igũrũ no na andũ a kũu no nginya rĩu makĩkũrĩre andũ ao maitho magĩake cukuru tondũ mbeca rĩ tene matiagĩakĩte tondũ gũtiakĩrĩ mbeca rĩu mbeca menacio kaunti ya Wajir rĩ mahetwo bilioni 90 kuma 2013 kaunti ya Mandera rĩ mahetwo bilioni 1.6 kuma 2013 magĩte gwaka cukuru nĩkĩ ona mangĩoya bilioni 10 peke yake Mandera moe bilioni 10 no make cukuru ithano nene ihana alliance ya bilioni 2 ciana citũ ithiage kuo ona ithuĩ no twende ciana citũ ithome na Shumari imenyane na Shumari tondũ Kenya nĩ ĩmwe no gũtingĩhotekeka atĩ ithuĩ na ithuĩ twakĩte cukuru cia kũnyitithania Kenya nĩ wega ũguo marauga atĩrĩrĩ Akenya othe nĩ marĩkwo mathome hamwe mamenyane ndetĩkĩra no kai kũrĩ wanda na Mũgongo kai kũratuĩka andũ a Gĩkũyũ-inĩ no magĩrĩirwo nĩ gwaka cukuru cia kũnyitithania Kenya no andũ arĩa angĩ mena mbeca makage manyũmba makage maflati makage mall maikarage wega gũkũ Isiri na South Sea matingĩaka cukuru ciana ciao igoka kũhatĩka ciana citũ hau hatirĩ kĩhoto Gatonye koguo rĩ nĩ andũ acio nao mokĩre andũ ao mamokĩrĩre ũguo ndĩrona mamokĩrĩre mũtandao-inĩ mokĩrĩrwo biũ he MP ũrathiĩ kũgeria kũnyingĩrĩra igongona hiki rĩrarĩ Garissa arakania mũno nĩ andũ arero Gachagua ũcio nĩwe tũrenda noke gũkwa tũcerere Gachagua rĩu nĩwe ũrarĩrĩria andũ a Kenya mwagĩte gwaka macukuru nĩkĩ mbia cianyu cia CDF rĩ mũtwaraga kũ marora cukuru iria ndĩ Wanyoru akĩte kĩharũ rĩ andũ a kũrĩa Shumari magaita mata nĩ mũmbunge kũu kwĩna mũmbunge wĩtagwo Aiden Kenan nĩ mũmbunge mĩaka 25 gwake gũtirĩ cukuru ona ĩmwe na no kanua megũkũ Isiri makĩria mĩraa kanua kaingĩ no gũtirĩ wĩra marutaga koguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũrauga ciana cia Kenya ciũke ciothe hamwe no nĩ ciũke hamwe gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ iria ithomere Shumari nĩ iria ithomere Western nĩ iria ithomere kwa Jaluo Kenya yothe tondũ mbeca andũ othe nĩ mahetwo gũtirĩ mũmbunge ũtarĩ na milioni 150 cia CDF andũ othe make macukuru gũkorwo macukuru ma kũigana Kenya rĩu tũcoke tuge ciana ciothe cia Kenya rĩ ithombocanio ta mboco itukane ta mboco na mbembe imenyane no gũtirĩ kĩhoto kĩho atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ nyakega twakĩrĩ andũ arĩa angĩ othe cukuru
moke tangamira ire augire kwetwo nye muniuru maingate ciana citu ciumiririe weru-ini ciana ciao ciuke ati nigu kanyenyitane hau niho nie ndeganaga naho na niho njitagirwo mukabira na ngerwo gutiri ndungi ndiciria ti uhoro wa Gikuyu na Meru na Embu na nie ndiraria na kihoto ni make cukuru ona ciana citu ni githomere Mandera ni githomere Wajir ni githomere Marsabit ikimenyane kwari cukuru njega muno yetagwo Garbatura cukuru cio no wakuire kuria Isiolo cukuru wari mwega muno cukuru munene na andu aya Isiolo ri mena mbeca cukuru cio wakuire niki wari cukuru national na nini ju kairetu kaba sister getagwo Ithera gathomere ku Garbatura na wari cukuru mwega muno in the 80s cukuru mwega muno cukuru cio ri no wahingirwo riu ri na andu acio ri mena mbeca riu ciana mahinga cukuru wao no mena mbeca ri ciana ciao ri ikaromererio ithie Giris High School ikaromererio Kamugia ikaromererio Kamango Girls ikaromererio Verethia Girls ikaromererio Kagumo Boys na kwerwo ni mukire muno mutikireke twara twa mucio na tu tukaingire tigai ukabira reke ciana citu cia beiguru ciuke ici cianyu ni cikare mwena ukabira cia Gikuyu ni ciehute kando ciehute kando atagatonye riu ni ndingiaga kwaririria ciana ici citu kwariririo no gatonye ndingiaga guciaririria ri ndingiaga kwaririria ciari makwaririo no ni tukoretwo tukiona micemanio yaku actually ndirigo gutondu na muthenya wa ira no turonire maundu maya ni turamonire Kagio Kagio na ni gwathukathukire ni twamonire hindi iri urageragia guthie Nyeri hindi ciothe micemanio yaku ikireherwo njangiri ciina miuthi na maundu mangi makoneka ona no mathuke muno andu aingi mena kimako tondu riu uyu ni mwaka umwe mbere ya githurano mageciria maundu maya mahota gucongereria nginya ngui nene tugikinya githurano-ini niki kirathie na mbere ugiciria mwecimu wana gatonye ni maundu maria nyonete ni mambakitie muno na ngagega tondu William Ruto ni anyingatire thirikari na ngitikira na ngira andu aitu makire maine na makiriririe na no itumanjiraga ndekire mahitia muno ndingiarekire maumire barabara marugamie bururi na ni mangiarugamirie no ni tondu buru ndete thayu muno ri ngiuga wathie ni ndetikira na mundu tutihotana rekeni ndigana nake ni ndeino kire ni ngicokera wa Munyoro ndacoka wa Munyoro ri ngikirwo ni andu aitu riu ri mwana witu no wokai ukira we hure rukungu na ukire no thie wira na ndukenyite ruthia twi nawe turakuhoera Ngai na ungicoka gicagi ukire ri ni tukuninwo ta nyumba to riu we no uragitagira nyumba eno no uragitagira andu aitu matikavuto mawira no uramenyaga maundu maitu marathiega ma barabara na maundu maria mangi nie ngirwo thondeke kiama na nyanjie guthiururuka William Ruto ni akibangire gutire handu ngathie ona akorwo we mahitanyira Uhuru wa Kenyatta ri Uhuru ndamugiririe guka Gikuyu-ini miaka 5 aturaga kuu na gutire mundu wa mugiria muthenya no okaga muthenya miaka 5 aturaga Gikuyu-ini na Uhuru ndamugiririe ndamutumeire thigari muhure na ndamutumeire mikora no ni ndanjirie gutumirwo mikora kuria Limuru ibangitwo ni Kimani wa Ichung'wa mendaga kunjuragira kuria Limuru ngitumirwo mikora kanitha-ini Mwiki mendaga kunjuragira kuo ngitumirwo mikora kuria Shamata borithi nicio ciahuraga ngitumirwo mikora kanitha-ini kuria Karibangi ngoretwo ngitumirwo mikora ni Ruto manyithanite na mbunge aya maceraga nake muno aya Kiambu tondu matirenda njarie na ruriri matirenda njaririe andu aitu ndimere uria kuhiana na uria tukwibanga na muno ri Ruto abangite nigetha acoke ri kure no ya Mount Kenya no nginya migani maita matatu na migani ari ya gucoka uria gwathire 1992 hindi ya Mativana Kibaki nyumba itu yarayukanire muya kihituka kura ciake ciari nini na agicoka Ruto tondu ndio nyumba eno itu ni muregete na kura citu ni nyingi riu igukoi bakwe milioni 8 ri nio kura icio ciothe inyitanite ni akuinuka koguo ni ehitite kaimana kura icio no nginya igayanio na ruriri no nginya rugayanio nikio arehete ndeto ya njatukano ya Mount Kenya East and West akahenia andu a Meru na Embu na Tharaka Nithi ati ne Mount Kenya East mehutie Gikuyu kingi na kamahenia ati Gikuyu nikio kimahinyagiriria no andu akuma karega makauga andu a Meru na Embu makauga mateithikire riria Mwai wa Kibaki ari president wa Kenya koguo mundu wa komera ati Gikuyu nikio kimahatagiriria ni maheni makauga mahatiririo ni Ruto
ni arokite guku Kiambu kwanyu akerwo ni Ichung'wa ati no ahote kwehutia Kiambu gikuyu-ini agoka ageta andu State House akamahe mundu 10,000 ati Kiambu yehutie kirima-ini andu a Kiambu mararega marauga kirima ti mihaka kirima ni ruriri matingiehuta riu nie ni ngoretwo ngiruta wira munene muno wa muthiuruka kwira andu aitu matigetikire kugayukanio na magayukanio ni twathira tukajagio ta mai matheru uhoro ucio niguo William Ruto na Kimani wa Ichung'wa na aria angi matarenda njike tondu ni moi ruriri ruru ni ruthikagiriria makauga mundu uyu ndakarekwo aririe andu tondu andu aya ni mamwendete na ni mamuthikagiriria na Rigathi wa Gachagua arekwo athiuruke kuri andu mari ruriri ruru ni rukunyitana na rutingayukana riu ngoretwo ngikihitwo tathia twina andu akwa tukahurwo nginya bara ya mwiri Gatonye mikora igacario ikaheo mbeca ikarugamirwo ni borithi ihure nehure andu akwa nehure andu aria mokete guthikiriria ati riu tukinyite handu ati borithi na mikora iroka nginya kanitha-ini thiini ni undu ucio niguo tumagirie na tukagega ati mikora iroka nginya kanitha thiini nigetha Rigathi wa Gachagua ndagathiururuke kunyitithania ruriri kwariria andu makorwo me kindu kimwe na ndakendie kiama kia DCP no uria ngwenda kumera ni ati ndiacerere ndeto cia ruriri kunyitana ni ndiku nie ndirathio o gucheka ruriri ruru rwitu Gatonye runyitanite uguo tathimiti tondu andu aitu ni andu ogiti andu akiu ndirona amwe makiuga ni ta inyu murabanga maundu maya nigetha atiriri Gatonye ati ni undu wa sympathy ono kono tukibanga ri kai tungikona tia gas ikorwo na borithi tungikiruta ku thigari ri kai kiri ciakwa iria yoka kanitha ni ciakwa ni ndikiri na thigari thina cio ati thigari iria irari kanitha-ini Gatundu ati ni ndiragicira ciuke riu ri nie ni ndirakoretwo ngira andu aitu atiriri ona twahurwo tukiririe tondu ru twarenda Gikuyu kiheo mbeca kihure Gikuyu nigetha wene Gikuyu kirarwa ni ndeto icio ni ndiramakaga nicio ngauga atiriri handu wa Gikuyu kirwe na Gikuyu ri riu twatuthekerere ri ngera andu akwa tukiririe tukahurwo tukainuka twakora bara tugacoka no andu nimararegire Gikuyu andu a ruriri ni marakinyire handu marugaca anjira mutongoria witu warutirwo wira ogitwira tukire tugitunywo giti kuma wathiire ni kwanyitanire maundu maitu mothe ni maharaganire korwo ni warekire tumire riria watwarirwo parliament utaingatitwo ndungiingatirwo niguo andu aitu maranjira tutigũgũthikiriria ringi wi mutongoria witu no nitwaukararia mikora iria yothe iritumagwo ni gutukora turanjiriirie Nyeri mikora iria irokire ri andu a nduka nio mararutaga mabanga makanengera anake makamera thie mugitire mucemanio andu acio marahurwo bara itari oneka kuria Nyeri turathie Kagio Kirinyaga gutire mikora mikora yothe yahurirwo hindi ya Mungiki ni andu a Kirinyaga ikiingatwo gutire mikora maraceria mikora ya gukombora kuraga borithi ni erokire gutuhura mutimio women rep wa Murang'a bodyguard wake no urari na thigari icio na nocio cia tuhurite Naroko na nocio cia hurite Methu kuria Murang'a muthigari ucio wa Beti no urari na thigari icio thigari nicio iratuhurire thigari na iria ya indo citu cia media na maraikia rithathi ngari-ini yakwa nikio wonire ndaruta bulletproof vest ngikira matigakijurage riu ri andu akagio magitugira haria twari mena uru mwingi muno mena mabanga na mathanwa makidwara nginya mucemanio-ini makirugamirira mucemanio-ini na mabanga na mathanwa ngiariria andu 20,000 riu ria turokire Gatundu ri ni nikuo ndiramakire ni andu a Gatundu ni andu a Gatundu ni ndamainamiria ngobi ni ndamainamiria na marutira ngobia Gatundu maraugire gutire mundu ungitonya ku athukie mucemanio na gutire mundu ungitikirio kuingira kanitha andu a matura marebanga na indo ciao mundu agathie gwake akoya banga akoya ithanwa akoya kira kingi hau no tukinyete aria marokire kanitha-ini maratharikirwo borithi ni erokire kumateithia na kira atumakia ri ni ati borithi ni roe ni kubanga bara no ndingiuka kugiria bara ikarite kuraihu yetereire tuhurwo yuke riria andu aria marokete gutuhura marahurirwo ni wananchi ri nirio borithi irokire kumateithura riu ngari iria marokite nacio ri ikienda gucinwo ni raia ri ni borithi marokire
matinoka kugitira kanitha matinoka kugitira ashirika matinoka kugitira atongoria marokire kugitira ngari cia mikora ire ukite gutuhura ndikurekire tia gas kanitha-ini nema eni riria mikora irahurirwo ri borithi marahurirwo thimu marerwo riu ri mikora to ne yahotwo ri mungithia atia hurai andu ana tia gas kanitha-ini tia gas kanitha-ini ciana atimia na ndeto icio cia kuhura andu na tia gas ri kanitha-ini ni ndeto cina kihe muno riu ndirenda kuga atiriri andu a SACCOS ndenda kumaririo muthi uyu ngari icio irakomboretwo iratigirie ndagika igiri ciothe ciekirwo kibiriti ngari icio no gucinwo ingiracinirwo na raia to raia nenda akaru muno turire wire ndigetikiria ringi micemanio ya kwethukio matigetikira ringi mundu ukiahure andu kanitha-ini matigetikira ringi mundu ukiathukie thayo mundu aranyitagwo akorio wewe ya ngade wa cibu wanywetagwo ate ndoi MCA wanywetagwo ate araigio kando anake maraugire guku ruriri-ini gutiri mundu kauma na nja guthukia thayo kwao na andu riu maraugire na riu ino ni riboti ira ni ndi nayo tondu nie ni marangararirie maranjirire ni mari uhoro wa thayo na riu ni gutiri undu ndingika tondu rieti ningerehaga bara ino riu guthiura guguthie marauga atiriri mbari ukaga micemanio ya tangatho makehariria andu itura mundu ukatari wa itura riu gutiri ungetikirio atonye kuu gwenda kwariria ene SACCO ndimere atiriri mwina munyaka muno na mucokerie Ngai wanyu thayo ngari icio makiria ya 20 irakomboretwo iratigirie ndeka igiri ithatu ciothe icinu ni andu agatundu riu we watuma ngari yaku ithie icinu na ni irathukirio muno ngari icio no nie ni njui andu acia SACCO matiroi ati ngari icio ikomboretwo ndi irakomboretwo kuma Thika ni ari Sing'ang'a matiroi na maririte muno to ni makinjaritie matiroi ati ngari ciao irakomborwo itware mikoreka huri andu riu gwenda kwira ene SACCO nene matatu atiriri riboti nino ira ndinayo kuma kwi ruriri iri andaire ngenyita utuku mugima na ndimatangathire umuthi mamenye mwanengera mikora ngari yanyu ithie kahuri andu ngari yaku ya gucoka ndukanorie mundu tareke jurie mashima tondu kaka ni kaundu kena kimako kinene muno andu ni meciria kana ni makinya hau urauga ati ni mekuoya matharaita mahane kari kwiyuriria kana kwirwirira ino nayo ni mikora ni ya gitwa giko ni raitwo ni aria maraita ndukuona still no twakegwa mutego-ini o uri ukugaga wa andu gukorwo makirwa mari ni twagwa mutego-ini ucio gatonye no riu andu mangigika atia nie ni ndirageretie muno gikuyu gitigatuike nikio kirarwa na gikuyu ni ndirageretie muno na ngageria muno gukiririria na guthaitha andu aitu matikerihirie na matikoe matharaita kwigitira no riu andu marakiuga atiriri mikorere giuka atia igatonya kanitha wa mwathani irugamiro no borithi igatonya tutingitikira andu marakinya handu marauga ni marega kuria Nyeri town ri mikora yathiaga ina miti ya macembe ikirite mask ikihingithagia nduka biashara ene biashara makiuga atiriri mikora ingiuka atia hinge biashara citu na guku ni Kenya andu makiruta mabanga makinengera andu mikora ikihurwo turauga atiriri angikorwo William Ruto uguo niguo atuite niguo arenda bururi uyu witu uikare niguo guikara angikorwo biu aratuma mikora ena bunge ake moke mahuri andu no ni hindi ya sabasaba gatonye nduka cia andu ikihurwo ni mikora marugamirirwo ni borithi riu andu ni marakinyire handu marauga ciaigana ni ciaigana ni ciumburane na riu matingitikira ringi na ni riu Rigathi wa Gachagua nie ni ndoya moko na iguru nie ndingihota kurugamia andu ringi kwigitira riu nie ni ndaremwo urona kuririkirira atia kuririkirira atiriri wewerwo uthie bara ri ukiuma gwaku ri ndo ambe ukenengerwo mbeca cia insurance tondu ciathirutaga wira tondu wakihota guthie wa gucoka wakihota guthie ucoke utari guoko uria riu kuhiana ri wewe kirimu kia mundu kuheo 500 ni mwecimua uthie gatundu ukahuri andu ri tariu he mwanake uranyitirwo wagacie arahuru arauga aratumetwo ni MC witagwo Kawanjiku au video ni rathiuruka auga ni ngutumetwo ni Kawanjiku ni ona ndikumenyaga niki gikuo uria na kenge maragiritwo haro aka makoragwo wa gym ona matireretwo ni mathie gwika atia makaheo mundu ngiri mathie bara riu weri wetikira kuma gwaku ino ni report ira riu gihoria ndi nayo we wi mukora wi jagiri ukienda mbeca uheo ni mukora uheo ni mweshimua uthie bara kwene report ira ndi nayo rino ira ndiraumira nayo gatundu na ira ina yo guothe kirima ina guku Nairobi umenye no uthie na wae gucoka
koguo ngithie ri utige we harija na wegaya tondu riu ri andu ni makinyira handu makiuga atiriri this is too much Kairuto atukuite wanate andu gatundu maroragia atiriri no tuhundu Nairobi na tuhundu gicagi riu yo mbari ore iku nigu ndiraigwira ndaga makiuria matuhuraga Nairobi matuhure gicagi matigo tuhunda gicagi andu marauga gutire bara ege guthie na mbere gutire kanitha igathukio gutire mucemanio ugathukio gutire mundu ukare kuringi athukie thayo wa muingi na raia riu ni yerutira na yauga ni kugitira micemanio ni kugitira biashara ni kugitira kanitha ni kugitira atimia ni kugitira ciana riu hau no tukinyite na riu ni wira wakwa ri ni ngeretie muno gatonye ni thaithite president muno ngamwira atiriri andu aya gikuya ni maguthurire urarehe bara ni kigikuyu-ini we riria mwahitanirie na Uhuru ndakuhurire ndagutumeire mikora niki kiratuma utume mikora kanitha-ini ni tukioi hihi ni akereka history kau ena thina na ciana na ndiroragia ho aigoria mundu ni kioragia ciana kuria kanitha-ini Kiamba agitumana ciana ikiuragwo haha Lang'ata agitumana ciana ikihurutia gas kuria Mwiki agitumana ciana ikihuru kanitha-ini Karibangi agitumana ciana ikihuru kanitha-ini ira aratumana ciana irahuru kanitha-ini kai mundu uyu arutaga magongona ma ciana niguo turakiuria kari magongona ma ciana tutiguthi hau nirona mukihota gwika micemanio gutiri mucemanio utagwikwo guria Naikuru ri muthuri wa Susan arandumeire message hwae aranjira tugerie guthie Naikuru ha message na ningukinengera borithi andu Naikuru maranjirire tuke maranjira mundu wetagwo Mburu akoretwo akiuga tutiguthie Naikuru tukwanjiriria mai mahiu tuthie Naivasha tuthie Gilgil tuthie Kikopey tuthie Baruk turikirie Naikuru tukire muthenya ucio ungi tuthie Njoro tuthie Warubaga tuthie Moro tume hau tuthie Bahati tuthie Thubukia mweri uroka ngathie Naikuru thiku ithatu andu Naikuru manjiri uka twi tayari gutire mundu ukagiria tweka mucemanio uria guguthie guku Gikuyu njugwa akoretwo akiuga ndigakinya Gikuyu anake ni maranjaririe hwae kuma kuria Ruthigiti kuma Gikambura kuma Gikuyu taoni maranjira uka riu haria twakinya ta ruriri Ruto ni atangathite bara na nyumba yitu na andu aitu ni mehariirie tondu riu gutire hindi kungigituika aguthukia cukuru athukie githomo athukie biashara cia Mugikuyu abutie andu othe wira acoke amahure ningi bara ya mwiri riu andu magakiuga atiri ino ya mwiri ri ino ni tukwigitira riu kana tukinyite ri andu maranjirire Rigathi wa Gachagua ni tukwigitira koguo nie ngwenda kwira andu aitu kuma mweri wa keri na wa gatatu thiku 60 gukorwo kirima-ini na micemanio nditangathaga na radio nigetha andu makehariria makamenya ni ndoka andu makehariria makagitira micemanio makagitira kanitha makagitira atimia makagitira ciana riu hau niho tukinye kiundu giki giothe ni kiundu kia guoya muno tondu no ikwiragwo mutengerio na mutengerio gutiri utahuma especially maundu maya ndukuona mahota guthie mathukite ora turakuhiriria githura no riu tugwika atia gatonye ona andu magaikia kura atia no riu gatonye ri tugwika atia riu ri tugwikara nyumba tutuike tutigagithie kanitha kungigituika atia kai twimegwate ati nyumba ya Gikuyu wathani ni warutwo ati ndiri na wiathi wa kwarania na atongoria ao ati Agikuyu matingiarĩrio ni mutongoria wao ati mutongoria wa Gikuyu ndangithie kanitha-ini ati atimia matingigia thayo kanitha-ini hau niho tukinyite tugia atiriri gatonye na nie ngwenda kuga ndeto cia ma andu maranjiririe atiri kuma kuria Band Forest why maranjira nginya gukuthie uke ithuĩ tutiahurirwo tu 7 ni Kalenjin tondu turi guoya acha twahurirwo tondu tutioi kwina bara andu mehariirie tondu riri mundu ni agituikire too much uri kinina ruriri umatunye mawira uthukie biashara uthukie githomo ukimahure nginya bara ya mwiri riu andu marahuru bara ya mwiri Ruto akaruta mbeca mena MP makahura andu bara ya mwiri riu andu aya Gikuyu-ini ni marendwo meke ate ona nginya magikinya handu makiugia bana ni tukwigitira kuri Agikuyu aitu aria meja wa Mount Kenya na rimwe ni moigaga tukiaria miario tukamba kumeciria tondu maikaranitie na andu niyo riu maratwira ni maratwira ithuĩ tũiguoya maroria atia ithuĩ twĩ gũkũ na tũgũikia kura ona 2022 maikĩria Raila matiĩkĩirie Ruto na matiĩtĩkĩrire na marauga atiriri haria tukinyite ri gutiri riu mundu ugwitikira uria ungi tondu riri mwahura report ici borithi mekaga borithi ungihura report borithi ata nio maratuhura gatonye
riu ri borithi kai ngui ngikurume ucoke umire ndigakurume wire ngui ndukinjuririe ni ndarumu na ni ikurumire borithi nio maratuhura ndirakwira ira ri marokire guteithia mikora ya huru marokire kurangira ngari cia mikora itigacino matirokite kugitira thayo wa muingi ka kugitira kanitha kana kugitira atongoria borithi marokire guteithia mikora na riu ni maranyitire nginya andu aitu riu ta riu thutha handu hamanyite ngari cio moria atiriri eha driver athitangwo mwene ngari eha athitangwo no umara ngari ino marokire maranyita kainde tugetagwo ciku ku gatundu kararugama na DCP marakahingira marakaigirira ati niko gakurehete bara kauma na anje kanitha-ini niko guru turahurwo riu makagarura cira borithi andu aria makuhura uri magatuika nio makuhuranaga no ari othe marokire kuhurana ri marokire kumateithura matikahurwo ni raia na niguo ndirauga atiriri riu ndathikiriria tondu ndaire ha thimu-ini thimu riu kiuma kundu guothe ri riu andu othe marauga uka riu ciaigana ni ciaigana riu haria twakinya ri ni gatemanu tondu riri gutiri hindi kungigituika ati ruriri no rukihurwo nginya bara ya mwiri ni tugitikirire maundu maya mangi mothe ni twagitikira ruto ria thukirie githomo sawa ni twetikira shadra ruta wira sawa ni twetikira biashara ni yathukirie sawa ni twetikira ciana cia Gen Z ni cianyitirwo migwate sawa ni twetikira ciana citu ni cioragirwo sawa ni twetikira biashara citu ni ciathukirio sawa maundu macio mothe ni twetikira na twaiganira na ni tugweterera tugathie githurano tuingate ruto tuthure mundu ungi no kahinda tugithuranite ri agituhura nginya bara ya mwiri riu bara ya mwiri agikwa gwituhura ya mwiri ri iyo no tuhote kwiyuriria no tuhote kwigitira yes tareke gucokie Murang'a tondu he ndi marari matiko kuria kwa Mheshimiwa Gakuya na koguo na gutari goons ni kwendire kuma nditimurano tondu wa women rep umite gicwa-ini gutangatha murugamo wake wa gisiasa andu amwe makoiga giki ni kiundu kiratuonereria mundu uria utakoragwo akienda kuigua woni tofauti niwe niona tinie ni itakire na thina ni ndaikarite hau thina ndiokirire mwire tu cio women rep ri tago muthonithi ni kaire tuge kanua gaturiku muno ona ndeto ya tutam kiria kiarakariria andu ri ni ndeto cia kugania ruriri arugamiria kianjia kuga atiri inyua andu a Mount Kenya West ithuĩ Agĩkũyũ diaspora andu makimenya ho tugani utumirwo ni Ruto ukiogania ruriri ndeto iria ciarakariria ona ti cia tutam ni ndeto iria Ruto aragia cia kuga atiri kuri Mount Kenya East na West riu ri mwire tu cio ningi agithukia akiongerera ngi ati ithuĩ Agĩkũyũ diaspora Gĩkũyũ gĩkĩ ni kimwe Gĩkũyũ kĩu kĩaramu rĩrĩa kĩarehirwo thĩna rĩ nĩ ndathire kũu ngĩkĩgitĩra na ngĩrehe thĩna mũno ngĩra Ruto ndingĩtĩkĩra andũ aya mahũrwo andũ acio nĩ ndĩrĩ magitĩrĩte kuma ndĩrauma kũu rĩ mahũragwo mararaga makiuga mbũri kũhũrwo kũu nĩ itoi rĩu rĩ kĩrĩa kĩarakaririe andũ hema ng'ima hema warĩ na andũ 5,000 na mũirĩtu ũyũ gũtirĩ mũndũ warĩ na thĩna ona auga umĩte Ramu akĩhũrwo rũhĩ agĩtwarithia ndeto agĩkinya handũ akĩenjia kuga atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a Mount Kenya West guku kwanyu ni Singapore riu ni kwaza gweta Singapore na andu makimenyaga Singapore ni maheni ni gutiri kindu ta kiu ri ithuĩ Agĩkũyũ diaspora ihanga gwitu kuhiana andu makimenya kumbe we utumirwo ni Ruto guka kugania ruriri nyumba yothe kiambaruruka in fact gucokeria heshima waitu ngatho methu ngogoyo au nio magitire mwiritu ucio ndakahurwo ni andu na nĩ mekire no niguo kwagĩrĩire mwiritu ucio gutiri mundu wamuhutirie aicimu acio mokirire riria raia yarehire thina ri na niwe wa provoke andu tondu andu matiarĩ na thina gutiri nguci ciokite gutiri mundu warĩ na mbara niwe wathire kwarĩria andu mĩario ya kũmarakaria ya kũgayania rũrĩrĩ rĩrĩa andu matarĩ na rũrĩrĩ rũgayũkanio na nĩ ngwenda kwĩra andu a Ramu mebange wega kũrĩa Mpeketoni gĩtĩ kĩu kĩa Lamu West nĩ ithuĩ twĩ nakĩo nĩ ithuĩ twĩ na gĩtĩ gĩa senator nĩ ithuĩ twĩ na gĩtĩ kĩa women rep mũcarie andu wega na riu ni tukurugamia kinya gite kia gavana ni tukoretwo tugitigira andu acio tukauga atiriri nigetha kugie na balance yo tongoria ri gite giki kia gavana ri tugitigire andu acio athweri na ari angi no riu ri gavana eku ni ithuĩ twamuheire kura andu a nyumba itu agituhe deputy governor atuhe deputy governor ri deputy governor witu agikua githie kudare obici mathiko ngiuria gavana ucio atiriri etagwo Timami gite giki tondu kirari gitu ni gutucokeria akinjira
kimwira gavana tondu ntwakuhire kura ri andu a nyumba ino itu ri tukiguithania niwe twahire kura citu ciothe ri nawe ugituhe gite kia deputy governor ri tondu deputy governor witu ni akua ri ni ndigukwira no ucarie mundu nyumba ino itu umunengere akiuga niguo ngwika ndauma obici gite kiu oire akinengera muthweri na nä ithuä twamwäkä kura rä u tå rauga atä rä rä Lamu DCP ä kå rå gamia gavana na ä rå gamie senator na ä rå gamie women rep na ä rå gamie MP Lamu West Lamu East tå tihota tå rä anini tå tihota no gä tä kä a gavana nä tå kuoya gä tä kä a senator nä tå kuoya gä tä kä a women rep nä tå kuoya na gå tirä må ndå kå njiguithia gå njikaria thä anjiguithia atä ndä matigä re tondå rä rä gatonye hindi yengi twacirire nake ngimwira gavana riu ri andu a nyumba yakwa aria megukure magukurira kura no nawe ri tukiiguithanie agitunengera gite kia deputy governor na ngiona ni kihoto ngithie Lamu ngithie Mpeketoni ngiarithia andu aitu ngimera ri uyu ti mami ri ni twarikanira atuhe deputy na akioe governor murire ikura akihurwa kingi akingira deputy governor wakwa akua ri agikioya gite kiu akinengera andu ao riu radio turauga atiri muthenya ungi tutigekwo uguo ri twina kura cia kuigana cia kuoya gite kiu na tukurugamia Lamu governor senator women rep Lamu West na he ward taiho inya tukuoya ite icio na gutire mundu ru gucoka gutwira ati tutigire mundu ndeto icio cia gutigira ati tutigire aya anga tutigire aya guku kamukunji ni twera gwa ngatigira ing'ania ngatigira rurire ruru gutire actually tuguka ndeto ya Nairobi ha Murang'a kuri andu maroiga wita mutongoria no abatie gukomithia undu ucio wekekire wa kugeria kugiriria kana hihi ona tanditimano no wekekire gutire ndu ringia kumithirie tondu riri andu ni andu gatonye andu aya ni moi biu rutu arenda gutugayania na matirenda tondu moya tugayania ri ni twathira tukunyagio ta mai matheru mundu ni uka kuga uria rutu ugaga tugayanio ati Mount Kenya West riu ningi ni ongerera ati nginya ati gikuyu kia diaspora raia ya baruka yauga bana ndira na hurwo nikio ngia kumithagia ukiabaruka kuga tutikwenda ndeto icio ri gutire iyo ni democracy tondu matia muhurire mokirire makimura tutikwenda noguo niguo kwagiriire ona ici guku turathie rutu wa ikona renda twarie ri okorwe na andu ku ndaruga maciaro matiga tutikwenda no ndakirire mundu no mwe niki aratuhura tondu andu othe ni akwa koguo turauga atiri gutiari kindu gia gukumira mutongoria umwe itekugwetana ari Murang'a na ni acokire agiuka akiandika nenda-ini akiuga kiundu kiria giekika ni kiundu kiuru na we kiugo gia githungu ni mundu uria wendaga guthinikiriria andu aria angi na ati ni watumire ndu nginya acoke tuta marari wa one term kaundu gaka ka mundu ati muthinikiriria aria angi ri ni kaundu kagwetagitwo mutongoria ucio ekire uguo yes ni maheni ari maingi muno ni urabangite barera ri gatundu ira haria umaire ngari ri tondu ngari cia umagirwo haraihu ugathie handu haraihu kinye hema-ini ri andu maihurite kuu bara makianjia kumwira wewe mukunyaniri wa rurire we gakunia we wihuru baru irarehire thina mbere akiugiririo muno atari arakinya hema-ini MCO mwakiaria ri akimwira we kiama yaku ni hiru baru nikio kiratuthukirie mbere andu makihura ruhema ngima akimenya rira tiriega orire kahora niguo yari riu ri akegwatia muiritu uyu tondu ria angekire ko ni mundu rumeri angietereire heo arie ninge kuga ati tondu muiritu ni ahurwo ni kiathie tutam gutige takiu akoragwo tutam ni mucaria wa mbeca riu ri augaga one term nigetha etwa heo mbeca riu ri kuria mbere ni wathukirie githurano gitu arehire wirubaro yake ikioya kura 2,500 ikigaya riu ni araugiririo ni andu na akaugiririo riu ri atindirie akiruma mutumia wetagwo Jane Kihara ciugo cia urathoni mutumia ngatha ya ruriri mutumia wa miaka 72 utire ciugo atamwitire no ni eregete kuruma mama ngina akiuga ni aguthie guthuguma kihingo-ini giake ariria kiruma andu utukumugi diukane njohia nyite kaniki riu ri etagwo ni andu njamba ya ruriri aria tukiguoya kia ruriri tondu riri riu mitugo ira wina yo ti mitugo miega ya gukunyanira ruriri ya kuruma atimia ya kuruma au no ndathire tondu ati muiritu ucio ni augiriirio athirie tondu ni amenyaga cuma yake ri riko tondu athikiriria rera riria ari ku
andu ni mamumenyire tene etuaga ni mundu ati ungiruira ruriri andu ni moire mundu wa kunyarira ruriri na ni amenyire uguo aigua mudi iria iku ruriri oni ria muiritu atwarwo ri akimenya heo kwaria ri aguthie ruti iriku iyo agigerie gukiruma in all fairness mweshimua ni kuri aruna amwe mari aku kabere andu mwari hakuhi nao no thutha-ini ni mahanite kamacokete makinya mere thutha nao magacoka makagweta ciugo ta icio itekwenda kugweta no he andu eri atatu gatonye mbeca ni kindu kiuru muno ni andu anini muno mangihota kwirica mbeca ona nie ni nyonaga weta wi mundu wa bata tondu uria nyona ugitwarithia maundu koguo ni wendaga mbeca no unengerwo nyingi muno andu acio othe ni mbeca mahethwo ni Ruto koguo no riu no nginya ucarie gitumi gia kweherera ruriri ni uronire mweshimua agithii na uguo githii akauga ati Gikuyu gitigirenda giti kia president na gitirenda giti kia deputy president acemanirie na Gikuyu ku ni mucemanio uriku ekite na Mugikuyu akirwa ati Gikuyu gitirenda giti kia president kana kia deputy president mutongoria ucio ni waiguire Kimani wa Ichung'wa akiuga mathiko-ini maithe uyu ni witu ni ithuĩ tumutumaga kuria aturehere uhoro acoke auge ati areherera Gachagua tondendete atimia ndindete atimia nyina Gachagua ni mundu rume nyendete atimia muno no ngirora ona nie kuria nie ona kwaza nie thuragwo ni atimia riu ri wathie kwa Ruto ware ambia ri tiga guka kuhenia andu ati Gachagua ndendete atimia Kimani wa Ichung'wa augire we ni o magutumite kuria utuiragie maundu tukimuingata aria twamenyire uguo tukimwira thie kumbe wewe mukunyaniri wa ruriri uraturira mungu ta njugu karanga na nitwariga uria araruta mbeca turwajire arambia akaruta 500,000 mundu tarari kindu andu ayo othe wona gatonya makiyugithia ati ndiramenda ati ndiramakuma ni mbeca mahetwo makora na ni ndingimagiria tondu na ngeingatwo miciri andu aingi ni mbeca mairu no aria matangioya mbeca ri mekuo na menda kuoya ri ni moe ndirari nao na ndimetete gikaro riu ndigitwo na 21 ndikimere maundu ni meri ndungienda mbeca na wende uthamaki no nginya wamurere kimwe ndungienda mbeca na wende uthamaki mundu adecide atiri urenda uthamaki kana urenda ki urenda mbeca ndehera mwanake etagwo Ngogoe Hwai ndamuria Ngogoe urenda uthamaki ka mbeca we ndenda uthamaki mbeca ni andu ni maretirwo nikacoka ona ni regathi wa Gachagua ko no nyende mbeca ndinginengerwo nyingi muno muthe ko no nyende no ni ndikite batana mbeca to ndirakenda ciaki ni ndirenda uthamaki ndirenda guteithia andu aitu na tungikendia andu aitu othe mbeca ri tungithie nako koguo ri andu acio othe roigwo makinegena niguo tumeti tumagakunyu na ni no ngumemenya to ni ukuona mundu tukoragwo nake ukuona micemanio yaku ndaroka watuira ngia ri ukaigua riu aranyua cai Serena ukaigua ni ono na ng'ania ukamenya ucio ri ucio ni guthia thiete tukanjia kuthima ndeto aingira tugakira tutikumaingata gutiri mundu turaingata no tugagwitigira twina ukinyaniri muru muno thiini wa ruriri na twina ihinda iritu muno no Ngai ni akundeithia na tukarikia na thabarĩ ri ona korwo ni 10 ri ni nguiganira ni nguiganira no korwo tukarikia na 10 no so far ndi okay tondu kuria Nyandarua ndi na methu na ndi na Wanjiku wa Muhia na acio matingigurwo kuria Njĩrĩ ndi na Kagucia ndi na Wandeto na Gicuhi acio matingigurwo guku Kirinyaga ndi na Gaceri ndi na Murango acio matingigurwo guku Murang'a kwena Nyutu kwina Munyoro kwina Muriu acio ndirona gutire mundu ngimagura guku Nairobi kwina Mwago kwina Mwafrika kwina Gakuya kwina Menja acio matingigurika guku Kiambu ri no Karungo wa Thumu ndangigurika ciange Koimburi hau ni akiraga rimwe ngarigwo arakira niki ndiui koguo njugi atiriri guku twina Ngogoyo guku kuria Laikipia twina mundu gwitwo Kenyua ni ndirora tuthiete wega na andu aria ndinao ni ega na ndigucia ni makuguru no na mangikuruthirwo ndingika aria magutigara no magurutagira namo tukitire nyumba ino itu no ni njui raia ni gatua matua tondu raia ino itu ikiri njugi muno gutire undu itoi ni ramenya andu akwendia ruriri ri ariku andu akurugama ruriri ni ariku na kahinda gakinya ri ni karutithania ngano na thawani itaithurane ngano igwo kando thawani igwo kando tugucoka hau ha gicigo giki gitu kia Mount Kenya reke twambe twarie uhoro wa mung'ethaniro tondu mukoretwo mugitwira mwi hamwe
mwacoka ringi mukoneka kamutari hamwe neta mukoragwo mwe hamwe sometimes gwikaire atia muri hamwe muri thabari ni hega ni ongejuria ri turi handu hega muno okay ni tuiguithaniirie atiriri tukaruta mundu umwe abingane na Ruto na ni ndathikiriria andu othe marauga hau niho mari ndathikiriria Kalonzo niguo arauga ndathikiriria Matiang'i niguo arauga ndathikiriria Martha Karua niguo arauga ndathikiriria Wamarwa niguo arauga ndathikiriria Natembeya niguo arauga ndathikiriria Okiya Mutata niguo arauga ni Rigathi wa Gachagua niguo ndirauga okay no ngauga atiriri siasa ri it's about numbers tutikiabe mundu acokaniriria wake kiama giaku no acokaniriria andu coke twarie tondu na niki mungiariria mutari na andu ha metha-ini okay we ndwambe uthie gwaku uhinge ni Rigathi wa Gachagua ri hinge guku kirima hinge guku kabine tondu ni andu akwa ni DCP Naroko na Kajiado na guku Nairobi ni hinge ni ndingihinga kirima ri hinge Naroko ri hinge Kajiado ri hinge Nairobi ri kiri sawa Kalonzo ri athia hinge Ikamba aume hau tondu kutini mamuiguaga kuria gicwa-ini athia hinge haria kohota mundu gwitwo Matiang'i ri athia hinge kuria Githii haria kohota you know angihota nginya gukira kuu kwa Jaruo aje kwaria nao tondu matirenda horo wa Ruto ri ndakire hau aria na Jaruo Kalonzo tondu Jaruo ici ni ramuigua ndaigire hau gwethi aria na Jaruo mundu gwitwo Wamarwa na Natembeya ri matihinge kuu kwa Baruhia kasi ni citu ciothe tucokaniririe twarikia gucokaniriria gatonyeri tuikare thi tukiuge riu ri tuikarite atia okay na njugi atiriri najiri andu atiriri tutigatindikiririo turute mundu kahinda gaka utingihotekeka tambo unyitirire o hau twambe tuthie breakani tugicoka tukwambiriria hau mwecimu tukwambiriria oro hau koguo ndugathi haraya ni tugucokereria thutha wa ndagika imwe tugiuka tuguthi na mbere na ndeto ino ya mungano wa mung'ethaniro kana me hamwe kana kwa hinda ni kuronekete ka kwina bara ya heo gatagati ka DCP na Jubilee no gutucokerio twire ka maundu tha icio ni mega na tugucoka o thutha wa ndagika imwe igiri. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washkawa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D Koigera ni Alibad 1,500 tickets for 2,500 Bogie of 5 6,500 Kwe watira tiketi dial *826*35# Mathaga Festival 1.0. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera
na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobokoboni check atiri utangaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na Bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi hizo nyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Mtoto akanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Umako niki maguni gukoro kinyite guku thaa 4 kaithiaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ndona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni atio ngika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batire ukoro wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ugo tacio mukorago naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndanguteithia naki ni ndioe no menya kire ugucagia thaa ici nikiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawage cheza no no ageria hi we moru Karibu tena thegio ringi ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwanya ĩragũkinyĩra kũhĩtũkĩra Kameme FM na Kameme TV. Twĩna mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, Deputy President wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, na no tũgũkorwo tũgĩcokereria ndeto ĩno tũraria ũhoro wa mũngano wa mũng'ethanĩro. No nyambe thome message cigana ũna. Githua koine wa Kamacharia thegio aroria hihi kwĩna mũbango wa kũrugũria kĩama kĩa DCP na ihenya nĩgetha twambĩrĩrie ithurano cia macinani. Gwĩciria kau no kaũndũ tũrĩaria. He mũndũ wĩtagwo Muga wa People Daily, asante sana ũratũmũkĩra wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Gĩthĩnji wa Kidagi Sacco, thank you so much. Hena mũndũ wĩtagwo Kimani wa Ngomi, asante. Na andũ angĩ ngera mathi na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri ciothe tũraciamũkĩra na tũgaciamũkĩra na ngatho. Ona mũndũ wĩtagwo Maina wa Thitima no ndakorwo ndona ndũmĩrĩri yake. Tũcokererie kaũndũ gaka twakorwo twatithia na Mheshimiwa Waiga mũng'ethanĩro. Maybe tutanaingira hau rĩrĩa ngũthiĩte break he mũndũ wahũrĩra kuma Lamu wĩtagwo Engineer Maisha Mungiriama. Okay. Anjĩra tondũ ndauga nĩ tũkũrũgamia gĩtĩ kĩa ngavana Lamu rĩ ka nĩ andũ othe kana nĩ Mũgĩkũyũ. Ndamwĩra bana in fact DCP ĩrenda ngavana Lamu. Okay. Wa kuma kũndũ guo ndamwĩra kũrĩa Narok rĩ town Agĩkũyũ nĩ waingĩ
no twarugamithie mumathai wetagwo Maskonde akihurwo kura ni Agikuyu. Okay. Koguo ngwenda kwira andu Aramu ndirauga ite icio cia DCP ni cia Mugikuyu. Abana. Okay. Turauga atiriri mundu kwenda kurugama na DCP. Akorwo ari Muthweri. Okay. Akorwo ari Mugiriama. Whatever. Once twaiguithanirie ucio niwe wagiriire ri. Okay. Agikuyu aria mera muno magwikata na makumusupport. Okay. Ndirauga ati giti kia governor ni Mugikuyu senator. Abana ndirauga atiriri ni DCP irarugamia. No kura cia andu aitu to ni nyingi ri. Okay. Kura icio ni iguteithia ki akenete muno aranjira atiriri ategete ku ni giake tondu ni oi kura citu ni nyingi muno arauga riu ndamwira turasupport ajira ni ndroni na mura supportire mu Maathai Naroko na njokeria andu a Naroko ngatho muno. Okay. Tondu ndamerire ngemera atiriri nyumba ino itu tondu ni hatiriirio muno na Ruto nwende tuikare turi ithuikiri na ndiracaria arata ri ndeithiai gucaria arata rekei tuhurire mu Maathai uyu kurai Maathai mamenye turi andu ega na turi andu ama turi andu akihoto mariria Maathai arahurirwo mu Maathai arahurirwo kura ni Mugikuyu ri riu Maathai na Agikuyu na Naroko manyitanite ate koguo nginya Lamu ni ngwenda kwira andu aria mekuo mundu wothe urenda gite kia governor akuwe Mugiriama akuwe Mswahili akuwe anybody tukisikizana ni DCP. Okay. Mimi nitakuja kufanyia kampeni Mpeketoni na watu ya jamii wakiwa watapigia kura bora atakuja kwa DCP. Okay. Kwa hivyo ningetaka hiyo nifafanue. Okay. Sisemi ati hiyo vitu yote ichukuliwe na nimesema ni DCP na DCP ni National Party. Okay. Gutiri mundu tutaguthura. Ugaga atiriri gatonye. Yeah. Andu matigatuhanyukie turute candidate. Okay. Mwai wa Kibaki atangathirwo single presidential candidate. Mweri 14 mweri wa 10 2022 githurano gitikaigie mieri irathi kwa 13 na mwaki wanjiriria riu rwahorire ona agea na mutino wa barabara agithie Britain ri mwaki ndwahori twina kahinda kanene muno ga guthura mundu umwe na ni ungijuria ti mwaka uyu. Okay. Tungithura mundu mwaka uyu ri umwe ri tariu kungituka ni gathi wa Gachagua ri angwara hurwo nginya bara ya mwiri na ndari aranengerwo tigiti wa opposition ri umuthi uyu ndingitangathwo ri Ruto niakareka nginya handu. Okay. Angijagagia ni mune guthie kundu ni ronire ri andu marajiti buga Kalonzo ri aramukirire tutikwenda kuruta mundu. Okay. Candidate witu umuthi uyu wa kuhurana na Ruto ni Ruto must go cio niwe candidate witu. Aratinda akiuga tutire na plan arenda tumuhe plan itu na ningi akikorwo tutire na plan na turi andu akiguri aramakio ni ithui niki agirwo ni gukena muno akometa akoma nginya akarota agikorwo andu aya gutiri undu moiri matire plan ri uratinda ukimakio ni niki plan itu tutingimera right now ntoka ha plan koguo njuge njire andu aitu atire nitukuiguithania. Yes. No ni ungijuria na njirite aruna akwa ni ndingienda turute mundu mwaka uyu ndingienda mundu athie na mbere na gukuria kiama giake na gucaria umarufu wake kahinda gakinya ri tuiguithanie no na ni torani ndirenda gutuika president wa Kenya ri nikio ndaiguire uru mutimio ucio agithie kuga ati Mugikuyu ati tutirenda gite gia president kana kia deputy ngirigwo ni Mugikuyu ri kwaritia nake ni ndirenda na Agikuyu ni marenda njoe gite kiu no ndirauga no nginya kwari ni angikorwo kwa iguithanio tinie ni mundu ngiri uria tukaiguithania ni ngamunyita mbaru. No kahinda gaka ri twaigirira mathabu metha-ini gatonyeri ndi mbere ndi mbere na mibango ya campaign ri ndiri mbere na gucaria tuthendi ri ndiri mbere na gukorwo mundu wetagwo Ruto ni ndimuwi muno no hote kumurunda ri ndi mbere na ni ngaiguithia ru nakwa ndimwere kiria kingituma mahe wira uyu mangigetikira ri githurano kigacitha rucini mangikarega manjiguithie tuhe mundu ungi ni ndi na mbara. Okay. Okay. Tareke tuke uhoro ucio wa gweta wa mathabu ni tukuririkana okira Matiang'i oke metha-ini na kiama giake nigetha ahote gu consolidate gucokaniria kura cia gwake mucii no no kana kiama giake thiini wa Jubilee ni rona kai undu ucio wina igece kana undu ucio wa ni ndamuheteo mataro na tonginye kiora ndirauga ndamwirite athondeke kiama acokaniria andu ake nigetha ahote kumacokaniria tondu njira imwe ya kurehe discipline thiini wa region ri ni kiama. Okay. Tondu angiaga guthondeka kiama gia kuu no akona andu aingi muno maramukararia na nikio riu urona kuu gwake kwina thina tondu andu a ODM marauga atiriri tutingiuma Matiang'i thutha tondu nake kiama kiria okite nakio ni kia Mugikuyu
ona riu makauga riu ri okete na Jubilee na ithu tukite na ODM ciama ciothe riu no aremwo ni gucokaniriria andu acio no riu itua riu ni riake guka Jubilee gutire thina ni oke endie kiama ni oke endie acokaniriria andu andu aciria hena igeca ringigia gutire igeca ringigia oro wa consolidation iyo radio horo gutire igeca ringigia tondu riri hena basi ngiura no gutire kindu kingiura tondu wira wa kiama ni kwendia kiama na ni ngwenda gutarĩria kuri andu marauga atĩ gijinda rĩrĩ ciama ingĩ igutire kiama ndĩrathũra tiga iria cia Wilbaru ciama iria ciothe ciĩ mũng'ethanĩro nĩ njega no mũndũ athiĩ kiama gĩake tondu ni ndingĩendia kiama gĩaku tarĩu ndĩrarĩire gatundu ndĩrendagia DCP tondu nĩyo yakwa na rĩu kĩrĩa kĩratũma andũ mone ta ndĩratindĩka DCP ta ndĩrahinyĩrĩria ciama ingĩ nĩ tondu ndĩ very active ndĩ mũndũ very active to niĩ ndĩ mũndũ mũruti wĩra niĩ ndikomaga na ningĩ tondu nĩ njũĩ thĩna ũrĩa twĩna guo ta rũrĩrĩ na ta bũrũri ndingĩkoma no nginya njokanĩrĩria andũ nĩgetha tũhote kũingata Ruto koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ arĩa othe mena ciama iria twĩna cio opposition rĩ gũthiĩ wendie kĩama rĩgathiĩ wagacagua gũtirĩ mũndũ wagĩrĩtie endie kĩama gĩake okorwo nĩ Jubilee tondu twĩ hamwe rĩ matiumagare mendie kĩama mũndũ endie kĩama gĩake thoko ĩno nĩ thoko ĩmwe mũndũ ahũrĩre irebe kĩama gĩake andũ maiyũkie kĩama kĩrĩa magwĩkate makoiyũkia aronekete kai hena bara ya heho ya DCP na Jubilee aca hatirarĩ bara ya heho kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ nĩ andũ aya tondu nĩ waragia horo wa Uhuru Baru tofauti nĩ andũ a Ruto mehithĩte thĩinĩ wa Jubilee na nĩ andũ a Ruto ta rĩu ũngĩrora rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta arokĩrĩirwo rĩ andũ acio mehithaga Jubilee makauga nĩ Jubilee na nĩ Uhuru rĩ nĩ manjũkagĩrĩra mũno ni mitandao-inĩ na mĩcemanio-inĩ na radio-inĩ rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta arokĩrĩirwo rĩ matinaria tondu arokĩrĩirwo nĩ andũ a Ruto maragire kwaria nĩkĩ tondu nĩ andũ a Ruto matingĩhota kũhũra Ruto no mehithaga Jubilee na ndarire Matiang'i ngĩmwĩra ũyũ nĩ twatũraga nake akĩngunyanĩra nĩ mũndũ wa Ruto ũyũ nĩ agũkũrĩa ngĩmwĩra ũyũ nĩ wa Ruto ũyũ na it is evidence ũyũ nĩ mũndũ wa Ruto marehitha gwaku no nĩ andũ a Ruto rĩu no ngĩrendire kũmenya andũ acio biũ nĩ andũ a Ruto rĩ na Matiang'i ngwĩciria nĩ akwenda akĩrore rĩ andũ acio nĩ manjũkagĩrĩra mũno makiugaga nĩ ndĩrathũkia upinzani makinyingagĩrĩra makiga nĩ mahũraga matihũraga mũndũ ũngĩ maugaga nĩ a Jubilee nĩ a Uhuru rĩrĩa Uhuru arokĩrĩirwo rĩ andũ acio gũtirĩ mũndũ ũrarire ndio no kĩro nĩ ODM na nĩ ODM na andũ a Ruto nĩ arokĩrĩirwo mũno nĩ ndĩracokire kwaria ndeto icio irathiĩ thĩ Matiang'i aracoka nake araria thutha wakwa no andũ acio metuaga nĩ a Uhuru nĩ a Jubilee rĩ andũ acio nĩ andũ a Ruto na nderire Matiang'i no rĩu itua rĩu nĩ rĩake nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka nao na ngĩmwĩra andũ acio rĩ marĩ hakuhĩ kũngũithia na no makũngũithie no itua nĩ rĩake tondu nginya acio amwe maramwĩraga Agĩkũyũ matikwenda kũrũgamia mũndũ rĩ Ichung'wa nĩ augire nĩ marutaga wĩra nao rĩu angĩkorwo nĩ ũrona biũ nĩ andũ a Ruto nĩ ũrenda kũruta wĩra nao gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria tondu siasa ĩno mũndũ ekaga ũrĩa gwĩkate ũrĩa akwenda koguo njuge bara ĩyo yarehagwo nĩ andũ acio a Ruto arĩa matuaga nĩ a Jubilee Matiang'i niĩ na niĩ tũtirĩ thĩna nĩ twaragia na tũgacira Uhuru wa Kenyatta we have no problem at all niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũgitĩra tondu ndingĩenda ahũrwo na nĩ ndaugire atĩrĩ Gatonye gũtirĩ hĩndĩ ndingiuga nĩ ndĩranyitithania rũrĩrĩ njuge nĩ nyendete rũrĩrĩ njuge nĩ ndetagĩra rũrĩrĩ rũrũ gũcoka gũtuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ koretwe president wa Kenya Uhuru wa Kenyatta arokĩrĩrwo nĩ andũ a Ruto ngirĩte ndingĩkorwo itarĩ mũndũ mwega na ngondi arĩa ndeto ciama no nginya wonanie na ciĩkwo atĩ ũrĩa maũndũ marĩa ugaga rĩ me ngoro-inĩ wĩra wakwa wa mbere nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ nĩ kũrũgitĩra rũtikaninwo na kũgitĩra atongoria a rũrĩrĩ na gatagatĩ kao rĩ mũtongoria ũmwe wa bata mũno rĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta na gũtirĩ hĩndĩ ndingĩtĩkĩra na wonaga hĩndĩ ciothe okererwo no nginya ngaria na ndĩkwaria magatiga na wĩra ũcio nĩ ngũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio tondu Uhuru rĩ nĩ aritaire nĩ mũtongoria witũ nĩ mũthuri wa rũrĩrĩ nĩ agĩrĩirwo aheo gĩtĩo gĩake na arekwo eke ũrĩa akwenda na koguo rĩ niĩ nderutĩire na ngiuga at one time gũtirĩ hĩndĩ ngĩtĩkĩra Uhuru wa Kenyatta agĩrwo gĩtĩo koguo ngwenda kwĩra andũ acio a Ruto me thĩinĩ wa Jubilee matige kwĩhitha Jubilee mathiĩ kwa Ruto mathiĩ UDA mahũrane na ithuĩ marĩ UDA no matige kwĩhitha Jubilee-inĩ tondu nĩkuo mehithaga na rĩu ũyũ watũmire kũmenyeke biũ andũ acio nĩ a Ruto rĩ nĩ rĩrĩa Ruto na andũ ake marokĩrĩire Uhuru rĩ matinaria tondu okorwo biũ nĩ a Uhuru na nĩ a Jubilee rĩ nĩ mangĩragitĩire Uhuru wa Kenyatta matinamũgitĩra koguo ĩyo nĩ clear biũ tu nĩ tũkũnia twa Ruto twĩhithĩte thĩinĩ wake wa Jubilee ndĩre Matiang'i tondu niĩ ndanakwenda maũndũ maingĩ
andu acio mari gwakwa makiguithia acio akoni wa gucera nao tire kundu arithie tire kundu arithie to ni tumoe ni toy mahuthagirwo no na ni makumukoroga muno riu barageria gukoroga opposition riu mauga atiri Rigathi wa Gachagua ri ni wathukie opposition Rigathi wa Gachagua githukia opposition yetha niwe opposition ndigukira ri opposition yothe igakua riu ndirakirite andu othe mararira Kenya ndiracoka ndirari rutha ndirathiire rutha rwa mweri mundu ugite ngacoka mweri wa keri Kenya yothe rauga riu opposition ni ikuire riu gutire mundu wa kwaria mundu ni athire muno Kasongo kai gwathire atia eku mundu wa Gachagua ndiracoka ndirarumia thiku 5 riu ni kwega riu ri andu mauga guthukia opposition atia na nie ni opposition tondu ndikwehuta ri ndathiite ruraya ri ni akuire ndathie ruraya mweri umwe na nuthu ri gutire mundu uraria gutire mundu uracindana na Ruto gutire mundu uratindika anything gutire mundu wikaga micemanio riu January ino ri no wikite micemanio tigarega Gachagua jikite micemanio 11 micemanio menene andu magacoka matinda makiria magego Rigathi wa Gachagua ri no goteithagia Ruto no gogatuma Ruto acoke Ruto angiaga gucoka ate ko gutire micemanio mwikaga nikio gitumaga nyite micemanio mukaruta kura ku mwimikawa-ini mukaruta kura ku mitandao-ini kura ikoragwo na andu no nginya umire kuri andu mari na nie ndirenda kuga atiriri nie gicigo kiria ndina hinya kia Mount Kenya Nairobi Kajiado Naroko ni ngaderiva nie andu aria angi nie ndiui nie ni ngaderiva tondu riri nie ndiraruta wira na ni thia kuri andu mari na ni ndiraruta wira muingi muno wa kwarania na andu gatonye ndokire kuba Mombatha ngika mucemanio Githurai yuma Githurai ngithie engineer yuma engineer ndirari Nyeri ndirari Kagio